Minista wa urimi Peter Munya arĩ Nyeri kuria atanyĩtwo gũikara thikũ ithatũ akĩaria na arĩmi a kahũa na kũmatarĩria marĩa thirikari ĩreka kũmateithia. Munya nĩaugĩte atĩ matanya ma President Uhuru Kenyatta nĩ gũtiga gĩtarũ gĩkĩ kĩrũgamĩte. Kwa sababu President Kenyatta hata akiwa mtu mzuri namna gani, si anatoka. Wakati wake unaisha anaenda. Hatujui nani atakuwa huko kesho. Kwa hivyo lazima representation kule juu hiwe iko sawa. Eneo zingine sisiwe na watu wengi zaidi. Mugao wa Kenya ukifanywa kule, eneo zingine zinakosa pesa. Tunaelewana? Eneo zingine wanakuwa na pesa ya kutosha, haujui afanye naye nini. Ukija huku kwa mlima hakuna kitu. Oho Munya nĩareganĩte na arĩa marauga atĩ BBI ndĩrĩ na arũmĩrĩri, akiuga mathiũrũrũke na mũrie mũingĩ wega, akiuga ina ũguni mũnene kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Sijui hata Kangata anasema amesunguka huku kote, alikuwa Nyeri. Did Kangata come to Nyeri to ask you? So hii habari anasema amefanya sijui polling akafanya, ilifanywa wapi? Mimi nasema tu kwa kifupi, hii propaganda nyingi tuachane naye, tuendelee mbele. Minista Munya augĩte mogarũrũku maya nĩmekũguna arĩmi. Mamwe ma mendekithia nĩ ta arĩmi a ithĩ imwe kwĩiga ta ithĩ kĩũmbe, arĩmi kũgĩa hinya makĩria wa gũthura agũri a kahũa na thothaitĩ kũrũgamio kũhũthĩra indo cia arĩmi kuoya ngombo cia mabengi. Gavana wa Nyeri akĩũria arĩmi kũrũgama na mendekithia maya, akiuga nĩmekũmaguna. Mĩario yake ikinyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa New KPCU Henry Kinyua, akiuga nĩmehotorete gũteithia mũrĩmi. Mũngĩrĩhwo ciringi 100 kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ, lakini sasa unalipwa 22 shillings. Ũngĩigua hake ararĩhwo 30 githĩ ndũgũthiĩ, ona ũigue 50 githĩ ndũgũthiĩ. Ya ndio mambo tunasema. Mbeca icio ciho, the interest is only 3%, na ũrĩa kũnindi gwĩka no form. Arĩmi maugĩte kĩrĩa marenda nĩ kuongererwo kwa mbeca mĩhuko-inĩ yao. Tũkene ona ithuĩ tũkĩigua ũndũ ũcio nĩ warĩrĩrio bunge ta ũrĩa wa majani ũrarĩrĩirio, nĩgetha tũmenye ona ithuĩ tũkĩruta wĩra nĩ tũgũteithĩka. Ũguo no tũnyite mũswada mũkono angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũteithia. Ũrĩa niĩ ndingĩenda kũhoya thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria nĩ gũtũma tũgĩe na ũndũ wa kũmenya atĩ ũkĩhũra biacara thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ wa kahũa, mbeca ciringi 100 itikanyiha. Gĩtũma tũnyite mbaru ũhoro ũcio rĩ, no ũkorirwo nĩ thirikari itũ yo nyene ĩkũnyita jukumu ya kahũa, tũrereteithĩria andũ a majani na ĩtũteithie andũ a kahũa, yendie kahũa gaitũ na tũrĩhage oyo. Oho nĩmendekithĩtie mũgambo wa mũrĩmi gwĩkĩrwo hinya makĩria nĩguo mahotage gwĩtuĩra matua ũrĩmi-inĩ wao. Ũhoro ũyũ wa mawatho maya marenda gũka merũ kũhĩtũkĩra minista witũ Honorable Peter Munya, na mawatho macio mangĩrũmĩrĩrwo na mũkulima agĩe na uge thĩinĩ wa indo ciake na gũtuĩke mũndũ arĩmi atieciagĩrio mbeca, nĩ wega nĩtũkenerera na mĩrimũ ĩrĩa tũtũĩte nayo ya ngoro nĩ igũthira. Iragĩrwo o Nairobi tũkaheagwo jukumu yitũ ya gũcira nako na andũ arĩa magũkorwo marĩ ho tugacira tukaiguanĩra nĩgetha makendia ũndũ tũiguanĩire. Minista Munya nĩaugĩte kwĩna kĩgĩna kĩa bilioni 7 gĩtanyĩtwo kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ na rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri. Mwĩhoko wa arĩmi aya nĩ atĩ mawatho maya nĩmegũkorwo makĩhetũka, na mahetũka ũrĩmi wa kahũa ũcoke ta ũrĩa warĩ hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.